Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Likimani na baba etagwo nĩ priest wa Murang'a wĩtagwo Reverend Levi Gachanja of Kahuhia Mission Anglican. Nĩ kwenda kĩrereirwo, no rĩu ciana ciakwa na ithuĩ tũrĩ andũ a Kajiado. Mwaciarĩtwo mũrĩ aigana? Twarĩ 12, amwe magakua, no nĩ twagĩkũrire tũrĩ o hamwe. Ĩĩ, ndathomeire kũu Kahuhia. Kahuhia kwarĩ center nene mũno ya Anglican Church ya ranagwo nĩ missionaries. Ngĩcoka ngĩtwarwo cukuru yetagwo GAGTC, Government African Girls Teachers College, ĩrĩa yarĩ haha Kabete hakuhĩ na KIA. Ĩĩ, na ndakĩrĩkia ngĩambĩrĩria, tondũ yarĩ na warimũ also, ngĩambĩrĩria gũtuĩka gũthomera wĩra wa warimũ, na ngĩcoka o kũu ndathomeire ngathomithagia arimũ. Kuma hau ndiakĩandĩkirwo, rĩu ũikaire o ũguo toguo ũgĩcoka ũkona gwa kũhika. Ngĩcoka ndĩ o kũu nĩ ndonire chance ya gũthiĩ gũthomera rũraya, na gũkĩanĩrĩrwo atĩ kũrĩ andũ mekwenda thirikari, tũtirĩ na wĩyathi mind you, no hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire nĩ maugire nĩ mekwenda gũtwara andũ amwe rũraya, ũrĩa ũkwenda kũria orie. Ngwĩciria kwarĩ o angĩ, no niĩ ona niĩ no ndoririe, na ndarĩ ũmwe wa three women arĩa matwarirwo tũtahetwo wĩyathi Britain. Nĩngũkwĩra marĩtwa mao, ũmwe nĩ niĩ. Nĩ kwarĩ mũtumia ũcio wetagwo Priscilla Mwao Mũmbaruhia, na nĩ kwarĩ Emma Njonjo. Arĩa mathurirwo atatũ nĩ tũtarĩ tũraheo wĩyathi, tũgatrainwo nĩguo tũke tũteithie andũ arĩa angĩ. Ngĩcoka kwĩrora weekend rĩ, na after college ta thaa 10 ũguo rĩ, nĩ ndathiaga BBC tũgatukana nao. Nĩkuo ndatuĩkĩire mũtangathaji. No niĩ ndĩ mwarimũ na ndathiĩte kũu nĩ ũndũ wa warimũ, no nĩ ndekaga ũguo part time. Ngĩcoka andũ a broadcast KBC nĩ makĩmenyerete program ciakwa kuma kũ kuma BBC, makĩambĩrĩria kũnjũria no wende gwĩtĩkĩra gũtũteithagia broadcasting. Ngamĩra no niĩ nĩ mwĩ ndĩ mũndũ wa education. Ngakĩmĩra nĩ ngũka, tondũ no ndingĩũka full time. Ona andũ a private arĩa mekwenda kũ promote indo ciao na Gĩthweri rĩ, mauga rĩu no gũtuĩke makerwo nĩ Richard, don't worry, ndĩna mũtumia haha nĩ gũthondeka. Na nĩ ndarutire wĩra mũingĩ mũno broadcasting. Ta tũtangathĩre ũrĩa watangathaga rĩu. Ah, gũtirĩ, ndigũtangatha, no njaragia ũguo mara nĩ Gĩthweri. Na ningĩ nĩ ũndũ rĩu hĩndĩ ĩyo Richard Koski arĩ kuo rĩ, nĩ ambĩrĩirie ona program cia language ingĩ, ona cia Gĩkũyũ, Akalenjin magoka mageka yao, andũ a Kisumu mageka yao. Rĩu nĩ ageragia gũtũma andũ ma translate ũrĩa mũkwaragia. Nĩ twakĩambĩrĩirie gũthomithagia andũ ona health, ona maũndũ ma maũndũ maingĩ mũno, na gwĩtaga andũ magoka makaria na andũ. Na hĩndĩ ĩno ũratangatha rĩ, no ũraruta wĩra wa warimũ gũkũ bũrũri? Aca, rĩu nĩ ndigire warimũ, rĩu nĩ nduĩkire mũtangathaji. Kahuhia nĩ ndigire gũthomithia. Hĩndĩ ĩyo ndũĩ ona nĩ ngĩhikire, ndauma na kũu. Ĩni, na ndahikire kwa Masai Kajiado. Koguo Atwĩre mwokire gũcemania atĩa? Ndagĩtarĩ nĩ doctor, atũire thibitarĩ Murang'a, andĩkĩtwo Murang'a, atũmĩtwo nĩ Ministry of Health, na nĩ marĩ na my own brother Makerere nĩ Mwea-inĩ. Na rĩu agĩũka kwambĩrĩria kũu, amenyana karirikana marĩ mũndũ marĩ nake wa Murang'a. Ithe matikũmenyana. Noguo twamenyanire. Na nĩwe warĩ first Kenyan director wa medical services. Na nĩ ndĩ na twana na tũcũcũ. Ĩĩ, ona mbica ici nyingĩ ũrona gũkũ nĩ cia ciana ciakwa. Ĩĩ. No ũringithanie ũmemerekia wa thaa ici na wa hĩndĩ ĩyo? Kwĩ ngũrani. Values iria irerwo rĩu rĩ, no hihi nĩcio igũkĩendwo nĩ andũ a rĩu rĩ, ticio ithuĩ twendaga. Ithuĩ twendaga maũndũ ma education. Kũ uniform andũ, na wona mwana agĩka ũna, no ũkorwo ena mũrimũ mũna, mũtware hana, tware advisors. Thaa ici ũguo nĩ maũndũ marĩkũ ũrona rĩngĩ andũ arĩa marĩ ũmemerekia-inĩ mareka na marĩa rĩngĩ mangĩcenjia? Niĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ, mũhahĩ manini, becebece, nĩ matigane nayo. Nĩ macarie maũndũ ona ma thayũ, maũndũ ma development. No ti gũtindaga o kũrĩa gwathio mbaciaca kĩ na kĩ all over. Nĩ ũrĩ wageria kũrũgama gĩturwa? Eh? Nĩ ũrĩ wageria kũrũgama? Ni ndiarũgamĩte Bahati. MP. Nĩ ndageretie. Na nĩ kũiyĩrwo nĩ atumia gũka kũnjaria, ĩ ũka ũkarũgame tondũ nĩ manjiguaga rĩndiũ-inĩ. Na ndiawinire ona ndingĩawinire. Ndiamoĩ wega. Aca, aca. Njikaraga Kajiado, njikaraga na kana Narok. Rĩu gũka kuma na kũu wambĩrĩrie kũmahe ciambata cia ikũrũ kuona andũ moĩ. Hĩndĩ ĩyo mũthuri waku amwĩra nĩ ũrenda kũrũgama rĩ, arĩ atĩa? Ndarĩ na bata nacio. Ndarĩ na bata nacio. No kuona nĩ ũgũrũki ũrũgĩrĩire. Na ningĩ ona ndiarĩ familia na nakũu ũrerwo ũkarũgame. Na hĩndĩ o ĩyo rĩ, nĩ ũndũ kwarĩ na politics njũru mũno rĩ, na gũkũ gwĩtagwo, na gũkũ Eastlands na gũkũ Bahati na nakũu maeria mau ma ghetto rĩ, kwarĩ na andũ ahũtu mena ng'aragu. Ĩ? Mahũtire aciari ona ndoĩ ma kana baba athire kũ kana maitũ morũraga kũu. Ciana ikahũta. Can I say if anything I ever did was that I organized with the KCC metĩkĩre gũtũheaga iria rĩmwe na ndaheanagĩra Bahati Community Center. Na ngenaga nĩ ũguo. Ona makanjĩta cũcũ wa iria. Twekire tũũndũ tũingĩ. Na nĩ ndacokire ona ndaneka filming. Nĩ waigua? Tondũ rĩu ũgũka na idea ya ũndũ mũno ũkwenda ũmenywo. Ithe ndũgũkĩaria na wandĩke na nĩ ngũkuonia ũngĩenda nguonie ndeto iria ndĩ nacio haha mabuku-inĩ. Ngũkuonia na conference ithiĩte uncountable. No nĩ gũgĩthiĩ hihi nĩ kiumia kĩmwe mũkerwo kwĩna conference ya atumia ĩrĩ hana, tũgathiĩ ngerwo address na latest. Nĩ njĩraga gwĩtwo nĩ office ya foreign affairs. Makĩnjĩra nĩ marenda thiĩ niĩ. Ndĩ mũrwaru na ngoretwo itarĩ mwega, no nĩ marenda thiĩ OAU, Organization of African Union. Ngĩmũria ngeke atĩa? Kũu nĩ kwa andũ a siasa. Ĩhĩ, nĩ rĩtwa rĩaku twaheo na rĩauma Addis. Twathiĩ rĩrĩa twathire meeting rĩ, gũkerwo kwerwo mũtumia ũgwĩtwo Muthoni wa Likimani from Kenya nĩwe ũkũ address the OAU. Can you imagine? Nĩ niĩ ndakĩrirwo njarie kwa OAU. Isn't it nice? Very nice. Ikĩmera what I think women need, and I tell you now, ti gũtindaga marũmĩrĩire o andũ tondũ nĩ ateti. Onawe wĩna kĩongo no ũcarie ũndũ wa kwĩra public. To ũinage rwĩmbo rũrĩa rũrainwo kũrĩa. Kuma hau rĩ, rĩu ũkoretwo ũgĩka atĩa? Hei, niĩ nĩ ngũkwĩra atĩa, niĩ nĩ atĩa itekaga. Wa mbere nĩ ũkũigua ndĩ daughter wa priest. I still hold my hand in church. No ndihunjagia, aca. No ũrĩa ngoretwo ngĩka rĩ, rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa njĩkĩte maũndũ mangĩ maingĩ ma atumia rĩ, nĩ manjĩtaga and I feel happy. Nĩ ũkoretwo ũkĩandĩka mabuku? Nĩ maingĩ. Ngai nĩ ahete kĩheo kĩu. My fingers can hold a pen. My mind can think. My eyes can see you. Nĩ ndĩrakuona. No nĩ ngeragia. My doctor thinks I shouldn't be going too much. Hĩndĩ ĩrĩa twaheagwo wĩyathi rĩ, nĩ twarĩ kũrĩ kabira imwe imwe itongoretio nĩ Gĩkũyũ ciaheagwo rũtha na wathaka ũkagirio gũka Nairobi. Rĩu nĩ twakĩheagwo passbook Namba. namba na ĩyo yarĩ yakwa. 47927. Ĩyo ĩno twekagĩra ta mũgathi ta ũyũ njĩkĩrĩte. Wathiĩ korwo wauma harĩa wathiĩ kũrĩa ũngĩhĩtio ũkore nĩ ũkũnyitwo ũngĩkorwo ndũgwĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ. Nĩkĩo twagĩkuaga passbook na ĩno yarĩ yakwa 47927 na twekagĩra ta mũgathi nĩguo werwo "We, mama ũrarĩra wapi?" Ũkamwĩra I have a pass to come here. Ũgakĩmonia rĩrĩ nĩrĩo rĩa my blood not for sale. Na nĩ ũhoro ũcio wa kwendagia ciana ona mũndũ nĩ ekwĩrwo reke tũthiĩ na mwana waku tũgagũthomithĩrie na ndũĩ nũ ũrathiĩ nake. Ta iga rĩrĩ hau metha igũrũ. Makĩria airĩtu makoyagwo magathiĩ gũcarĩrio atĩ nĩ mawĩra maracarĩrio na kũu. Ona amwe makoragwo. Ici nĩ ng'ano cia ciana. Nĩ nyingĩ mũno irĩ gũkũ thitoo. Nĩkĩ gĩatũmire wambie kwandĩkaga? Na ũrĩa nyũmbĩtwo. I always like to talk and tell people. Ĩĩ. Rĩu ta ciana cianyu no korwo ndiũĩ kana wĩ mwana. Wahota gũkorwo kana gaku gatirĩ rũgano rwa Gĩkũyũ koĩ. Ũrĩ wakahe rũmwe? Rwa Gĩkũyũ? Ĩĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũmahe. No encourage atumia makĩria maingĩre ũteti-inĩ? Angĩkorwo marĩ na ũhoro wa kwaria rĩ, reke maingĩre. No ti mũhahe atĩ mathiage gũtinda makĩhũra hĩ tondũ mũndũ mũheshimiwa nĩ aria. Wakorwo wĩna waku ũgatwĩre, tũkũigua. Gĩikaro-inĩ gitũ na Ngatha ti Muthoni Likimani rĩrĩa arakũngũĩra mĩaka 100 nĩ aratarĩria mamwe ma maũndũ marĩa arona nĩ maratũma andũ macoke na thutha. Harĩ ũndũ ũmwe ndĩretigĩra mũno rĩ, na nĩ wa atĩrĩ, andũ nĩ matuĩkĩte endi mbia mũno. Ũngĩenda gũtua ngurubu ya andũ useless, hopeless, no no ti ũkũmonia. Wamonia noti rĩ, rĩu ũcio nĩ tawe Ngai wao. Ti kuga nĩ njũru, no ningĩ nĩ tũciĩkĩrĩte handũ hanene mũno. Nĩwaigua? Andũ merute maũndũ marĩa mena bata. Ũrĩa ũngĩ nĩ manners. Oho no arahinyĩrĩria bata wa ũreri mwega ona mũrũngĩrĩru. Atumia nĩ matige kuonia ciana raini o ĩmwe tu ya material things. Marute ciana kũgĩa na dignity. Na twambĩrĩrie kũhunjia dignity. Ĩyo nĩyo gũtarĩ. Ti gũtindaga marũmĩrĩire andũ atĩ nĩ ũndũ rĩngĩ nĩ eroka tũkarĩa harĩa nĩ tũkũrĩa good restaurant. Ti ũru, but after that what? Do you know them? Who took you? We have to learn to select dignified people. Mekwenda mamarute mĩikarĩre mĩega. Ti mĩikarĩre kĩ? Ti matiga gwĩciria ũhoro wa material things all the time. Monio tũnoti nĩ andũ matoĩ atĩ nĩ mamarũmĩrĩire. Nĩ merute kũrera ciana ciao, nĩ merute gũtua ciana ciao Igĩo nĩ dignity no matieciragia ũhoro wa mbeca. Na niĩ Wambui wa Macharia ndinago kiugo kĩmwe kana igĩrĩ iria aranjerekeirie cia ũtaaro. Nĩ ũrĩa ũngĩongerera gĩthomo na ona rĩu onawe ũratangatha no wĩongerere niĩ harĩa wakinyĩte ona ũngĩenda gwĩka PhD no wĩke ũnyitĩte kanyamũ kau rĩrĩa waiga thĩ rĩ ũgathiĩ ũkoya mabuku ũgathoma.